Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Ndamani akorwo agĩtĩkĩra gũkorwo akiumbũrĩra mũingĩ who is her baby daddy, kana hihi nĩ Kiengei. Ndama ahingũka maya mothe nĩ ũndũ wa drama ĩrĩa rĩu ĩrigicĩirie Kiengei, na kuona at one point nĩ ũndũ wa ndũgũ yake na Kiengei mwaka wa 2024 andũ nĩ mecirĩirie atĩ kana kau gake ga gatatũ ithe no akorwo arĩ Kiengei. Ndama onekana kwĩyumĩria na kumbũrania mayothe nĩguo rĩngĩ kana kau gakorwo gũkiumbũka kana nĩ gake na Kiengei, kana hihi gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ agĩkoretwo agĩtanahĩrwo kana kau nake. No before nguonie ũrĩa Ndama aumbũra ndeto ĩyo na gũtiga andũ makĩgegete, ĩtĩkĩra gũkorwo gĩ-turn on notification yaku na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Ndeto ciĩgiĩ twana tũrĩa tuothe Kiengei aciarĩte nja wa kĩhiko kĩao na Joy iraumbũkire nĩ ũndũ wa ici cia Ziptoria na ũrĩa agĩkorirwo akĩmũciarithia kana gathaka, na thutha ũcio ndeto ingĩ iraumbũka about Kiengei gũkorwo aciarithĩtie ahiki mwanya mwanya. Rĩu screenshots ikĩrutũrũrwo nĩguo gũkorwo igĩ-prove that, na ikĩonania atĩ nĩ ma Kiengei nĩ akoretwo nginya akĩarĩria ahiki arĩa matanahagĩrwo na ciana iria irekũĩrwo gũkorwo nĩ ciake. Ũngĩririkana mwaka wa 2024 nĩrĩo Kiengei akorirwo akĩanĩkwo nĩ Ndama through recording iria ciarekereirio nĩ Wairimũ wa Mũciri, kũrĩa Ndama aumbũrĩire Wairimũ akĩmwĩra atĩ Kiengei akomaga gwake ndukũ 6 harĩ wiki na agacoka kwa Joy mũthenya o ũmwe, na thutha ũcio erĩ acio mahĩtania. Ndama agĩkorwo akĩyumĩria na agĩkorwo agĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu, kana gake ga gatatũ, kũrĩa taumbũrire ithe wa kana kau kana nĩ Kiengei. But nĩ ũndũ wa drama ĩno rĩu ĩrigicĩirie Kiengei, Ndama akorwo akĩhingũka na njĩra ya mwanya mũno, kũrĩa oroho onekana gũkorwo agĩikĩria Joy na Kiengei mĩguĩ. Ndama andĩka na auga, to the man who gave me 3 beautiful girls and still promised to give me 3 handsome men, happy Valentine's love. As long as I am happy, I will never come to prove online that you make me happy. Ndama akĩonekana gũtheria ũhotekeku wa Kiengei gũkorwo arĩwe baby daddy wake, akiuga atĩ ha baby daddy wa hau gabere ũrĩa wamũciarithĩtie tũirĩtu twake twĩrĩ twa mbere no we ithe wa kana gaka gake ga gatatũ. Akiuga unlike other couples arĩa makoretwo magĩ-prove wendo wa online, we and her baby daddy are doing well and she has nothing to come and prove, nĩguo onekana gũkorwo agĩikĩria Joy na Kiengei, kuona despite couple goals ciao gũkũ online, behind the scenes maũndũ makoretwo marĩ ma magigi mũno, kuona Kiengei akoretwo agĩciarithia ahiki mwanya mwanya o arĩ kĩhiko-inĩ na Joy. Ndigũtenderithia ici makĩria, hau tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section, na ũka make sure nĩ ũra-turn on your notification nĩguo hingo ciothe twarekereria video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie in our next one.